Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Winerose Wangui nĩ akorwo agĩitũrũra ngoro yake kũrĩ fans akĩhithũria ndeto ciĩgiĩ we gũtiga wĩra kũrĩa kwa Inooro TV, na andũ aingĩ nĩ makoretwo na ciũria ciĩgiĩ ahiki aya marathoma mohoro ma Gĩkũyũ gũtigana na wĩra makĩria TV-inĩ ũcio wa Inooro, na nĩtuonire onake mũhiki wetagwo Muthoni wa Mukiri agĩtigana na wĩra ũcio, na nĩ itua rĩrokire kuoywo thutha-inĩ nĩ mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Winerose Wangui. Aingĩ nĩ maregĩrĩire atĩ thutha wa Winerose gũtiga wĩra nĩ agũkorwo akĩrora TV ningĩ, no nĩ ũndũ ũtanahanĩka. Similar to Muthoni wa Mukiri onake andũ aingĩ merĩgĩrĩire atĩ thutha wake gũkorwo agĩtiga wĩra nĩ agũkorwo akĩrora TV ningĩ, no ndakorirwo agĩka ũguo, na nĩ akorirwo agĩtarĩria ũrĩa amũkĩire marũa maingĩ ma kũheo wĩra ma TV ngũrani, no akĩoya option ya kwaga gũcoka TV-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Winerose Wangui nĩ ahumbwo thũmbĩ na atuĩka certified psychologist. She has graduated na rĩu kothi yake ena ĩngĩ moko kana mũhuko, na agũcoka kũdeal na maũndũ megiĩ meciria, similar to ũrĩa tuonire Muthoni wa Mukiri agĩka, akĩanjia channel adiraga na maũndũ megiĩ psychology, maũndũ megiĩ mental illness na maũndũ megiĩ atimia na mĩikarĩre yao. Koguo Winerose nĩ akorwo akĩhumbwo thũmbĩ, na ndeto ici nĩ ciamũkenia mũno na ciakorwo igĩkenia fans ake mũno, na nĩ akorwo agĩshare mbica iria ngũkorwo ngĩkĩra kana iria ũrona akĩhumbwo thũmbĩ na akorwo akĩoya taranda ĩngĩ njerũ. Tũgũkinyia ndeto icio hau, make sure nĩ wa subscribe, tuonane in our next video. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.